ona makiria ni twagereire twikage o hindi iria tunganite na tukagomana hamwe tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko-ini make na kumugoca muno ona uria kwagiriire gwika na guthikagiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoyaga maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu wa ucio ndamuthaitha muno inyue othe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mwahoya maundu makinyire giti-ini kia unene kia Ngai o iguru ni tuge u Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ witha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku na tũgaturĩra tambũri ciũrĩte tũmũrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ tũhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku gaikire arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Wega wakwa ndũigaine gũtũmaga honoka hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no makĩria endaga atiga waganu wake nĩgetha tũtũre muoyo ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩrĩ andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmagakirĩrwo mehia mao na mehererio no okiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithia atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ nĩgetha mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia
na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tũmũraihĩra citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩ ngenaga mũno nĩwe. Ngenaga mũno nĩwe. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ chapter number 9, na nĩ ngũthoma. Nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩ, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani? 2. Na rĩrĩ, gwakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ, nayo yetagwo Ziba. Nao andũ makĩmĩĩta ĩthiĩ he Daudi. Nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nayo ĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku nĩ niĩ we. 3. Nake mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ hatakĩrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte ona rĩu wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha ndĩkĩmwĩke maũndũ mega na ma ũtugi wa Ngai? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathani ena mũriũ ũmwe atigĩirio, nake nĩ mũndũ ũthuaga. 4. Mũthamaki agĩkĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ũcio eha rĩu? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki ũũ atĩrĩrĩ, arĩ kwa Makeru wa Meri mũciĩ o kũu Lodibari. 5. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ti Daudi akĩrekia akĩmũgerithia akĩmũrutithia mũciĩ wa Makeru wa Meri o kũu Lodibari. 6. Nake Mefibosethu-rĩ, ũcio Jonathani wa Saũlũ-rĩ, agĩthiĩ agĩkinya he Daudi, akĩĩgũithia, akĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmwĩnyihĩria. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mefibosethu. Nake agĩcokia ũũ, niĩ ũyũ ndungata yaku. 7. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gũgĩtigĩra, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ ngũgwĩka maũndũ mega na ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani, na ningĩ nĩ ngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe, nawe ũgũtũũra ũrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. 8. Nake Mefibosethu akĩinamia, akĩmwĩnyihĩria, akiuga atĩrĩ, he, niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wake, atĩ nĩkĩo wendete kũndora, ona niĩ
ndariĩ ta ngui nguo. 9. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩĩta Ziba, ndungata ĩyo ya Saũlũ, akĩmĩra atĩrĩ, indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ, ona cia nyũmba yake yothe, nĩ ndacihe mũrũ wa mwathi waku. 10. Na nawe-rĩ, nĩwe ũrĩmũrĩmagĩra mĩgũnda, mwĩna ariũ aku, ona ndungata ciaku. Namo maciaro mayo ũmainũkagie mũciĩ, nĩgetha mũrũ wa mwathi waku onage irio cia kũrĩa. No rĩrĩ, Mefibosethu, mũrũ wa mwathi waku, arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe. Nake Ziba agĩkorwo arĩ na ariũ ake, andũ 15, ona ndungata 20. 11. Hĩndĩ ĩyo Ziba akĩra mũthamaki atĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ũkũnjatha, niĩ ndungata yaku, we mũthamaki ũyũ, mwathi wakwa-rĩ, ũguo noguo niĩ ndungata yaku ndĩrĩkaga. Naho ha ũhoro wa Mefibosethu-rĩ, mũthamaki akiuga atĩrĩ, arĩrĩaga irio metha-inĩ yakwa, o ta arĩ mũndũ ũmwe wa ariũ a mũthamaki. 12. Nake Mefibosethu arĩ na kamwana kanini getagwo Mika. Nao andũ othe arĩa matũũrĩte mũciĩ wa Ziba magĩgĩtuĩka ndungata cia Mefibosethu. 13. Nake Mefibosethu agĩgĩtũũra Jerusalemu, na nĩ ũndũ arĩaga irio metha-inĩ ya mũthamaki hĩndĩ ciothe, nake nĩ athuaga magũrũ merĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ningũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩekũnjĩta rĩmwe, atherie ngoro. Nĩngũka Jesũ, njũke rĩmwe. Praise God. Ithoma rito rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo mũrango wa 17, na no twambĩrĩrie na namba cia kuonana igũrũ nĩ 2225. Na matukũ matandatũ mathira-rĩ,
Jesu agĩtwara Petero na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana, akĩmakinyia kĩrĩma-inĩ kĩraya handũ hatarĩ andũ. Na hau mbere yao akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga, na ũthiũ wake ũkĩara ta riũa, nacio nguo ciake ikĩerũha o ta ũtheri. Na atĩrĩrĩ, makiumĩrĩrwo nĩ Musa na Elija makĩaranĩria nake. Nake Petero agĩcokia ũhoro akĩra Jesu, Mwathani, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ, ũngĩkĩenda rĩ, nĩngwaka ithũnũ ithatũ gũkũ, kĩmwe gĩaku na kĩmwe kĩa Musa na kĩmwe kĩa Elija. O akĩaragia rĩ, hagĩũka itu rĩkengu rĩkĩmahumbĩra. Na atĩrĩrĩ, mũgambo ũkiuma itu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũriũ ũrĩa nyendete mũno, nĩngenaga mũno nĩwe, mũiguagei. Nao arutwo maigua ũguo makĩinamĩrĩra, makĩturumithia mothiũ thĩ, metigĩrĩte mũno. Nake Jesu agĩũka akĩmahutia akĩmera, ũkĩrai na mũtigetigĩre. Nao matira maitho, matigana kuona mũndũ tiga o Jesu wiki. Na rĩrĩa maikũrũkaga makiuma kĩrĩma-inĩ, Jesu akĩmatha akĩmera atĩrĩ, tigai kwĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũndũ ũcio muona, nginya hĩndĩ ĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ akariũka oime kũrĩ akuũ. Hau 10. Nao arutwo ake makĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andĩki marũa moige atĩ no mũhaka Elija ambe oke? Nake akĩmacokeria akĩmera, ti-itherũ Elija nĩ wa kwamba gũka na erũhie maũndũ mothe. No ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ Elija nĩarĩkĩtie gũka na andũ matiamũmenyire, no kũmwĩka mamwĩkire o ũrĩa meendeire. O ũguo noguo Mũrũ wa Mũndũ agathĩnio nĩo. Hau 13. Hĩndĩ ĩyo arutwo makĩmenya atĩ nĩamaragĩria ũhoro wa Johana Mũbatithania. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ojarahore Mwathani, ojarahore, jetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ojarahore Mwathani, ojarahore, jetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ,
ya ica iguru na riu ikiri gukoine kwa ule kwa Ngai mwene hinya wothe ni akoima kuu ngacirithia memuona aria makuite na ningi ni njitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriku naguo iguano wa andu aria atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utagathira. Mwathani aroikara na inywe nituhoye Mwathani tuigwire tha Mwathani tuigwire tha ithe bitu wi iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria we guku uria wikaga ku iguru cio muthiri cia gutuigana no tuhere mehia maitu oturi tuhagira na matihagia na ndugatere magiri-ini no kuonokia utuhonokagie uru-ini. Amen. Mwathani ni tha ciaku kuri ithue. Mwathani rathima athani aitu umbira na uthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani utuhe thayo matuku maitu. Ngai theria ngoro citu thiini witu. Inasonga mbele Injili inasonga, inasonga mbele Injili inasonga mbele, inasonga mbele Injili inasonga, inasonga mbele Injili inasonga mbele. Tukuhoya na ihoya ria muthenya wa umuthi na ni muthenya wa kiumia wena thutha wa utatu. Ngai mugitiri wa aria othe makwihokete nawe utariho gutiri undu ona uriku wi hinya kana mutheru utuongerere tha ciaku na utuingihirie nigetha ati tugiathwo na tugitongorio niwe tuhituke maundu maria mathiraga niguo o thutha tutikanage maundu maria matathiraga. Itikira gutuhe maya ithe witu wa iguru ni undu wa Kristo Mwathani witu. Ino niyo thara ya keri na niyo ya kuhoya Ngai atuhe thayo. Ngai we kihumo gia thayo na wendaga andu maiguane nawe tungikumenya niwe ungituma tuone muoyo utagathira ona ningi wira waku nduharaine na wira wa ukombo na hanini. Tugitere ithwe ndungata ciaku ona ningi niweranire ati hindi iria andu eri kana atatu magomanite ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingirie riu Mwathani na tutige gwitigira hinya uria wa muku aitu othe ni undu wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ino niyo thara ya gatatu na niyo ya kuhoya Ngai atuhe wega wake. Ithuothe tunyitanire na thara iyo. Mwathani ithe witu wa iguru we Ngai mwene hinya wothe nawe uturaga tene na tene nawe tuturite ugatukinya kiambiriria kia muthenya uyu utugitire umuthi na hinya waku munene na ndugatureke tugwe mehia-ini kana tukinye ugwati-ini ona uriku muthi uyu no utume maundu maria mothe turika mekwo ta uria we uria tha na ningi tuike maria magirire mbere yaku hindi ciothe ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Hingo njega yako Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe we uthamakagira nduriri ciothe na ugaciathaga kuringana na uria wonaga kwagiriire. Twaguthaitha urore na tha ciaku president witu na minister ake nigetha hinya uria umahete mahuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayu
wa thĩ yothe na ũgitĩri wa gĩtĩo ona ũgacĩru wa riri wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya. Amen. Reke tũhoere nĩ ũndũ wa abathiri a kanitha. Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa mene mageganagia. Nĩ tũgũthaitha abishofu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩ ũthamaki, ona nĩ ũndũ wa andũ arĩa maroragwo nĩ ũthamaki, nĩ ũndũ wa andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga, na kĩrathimo gĩaku ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthamanagĩrĩrie, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo, nĩgetha mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Amen. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai, ũguo nĩguo tũthomaga, rĩtĩkĩre ithuothe nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, ũkĩre na nĩgetha ũcokerie Ngai ngatho ihinda rĩrĩa akũhete ona mweke wa gũka kanitha. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũthathaiya Ngai. Praise team, mwĩtĩkĩre mũke mbere tũthaithanĩrĩre kanitha na tũthaithanĩrĩre nginya bũrũri witũ. Mwathani agocwo rĩngĩ, nĩ kahinda kega ga gũthathaiya Ngai. Ngwenda woe kahinda gaka ũthiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre thengio nĩ gũgũkinyithia mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩre thengio nĩ ũndũ wa gũkuonithia mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Mwĩre nĩ thengio nĩ agĩrĩire, mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku, mũtegere wiki ĩno ĩngĩ tũrathiĩ, mwĩre agũtwarane nawe, mwĩre mawĩko make gũtirĩ mangĩ mahana take. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia onakĩ, ngerirĩria gũgũtũkia nganane nawe, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo njũĩ, wĩ Ithoga mũno, nowe nĩ njũthĩrĩirie, tũkũnengera kwa wendo ta igongona itheru, ngerire ngĩtetereire ũgatũroneka Ngai, ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩo nyendete, ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo, ngerirĩria gũgũcokia nganane nawe, wĩ Ngai mahinda mothe.
nĩnjũĩ wĩitho wakwa nowe nĩnjũthĩrĩirie nĩngũnengera ngoro igũrũ Wikai Namode Owani Wido Kwamuro Noenye Jodeye Konekera Koreno Saigo Naideru Nanoeni Tetereire Gatoro Mekagai Wigaima Hinamode Ugone Wanijoe Weidoa Kwamuro Noenye Jodeie Konekera koreno Saigo konaideru Nanoe nie Tetereire Turome kagai Ngai mwene hinya wothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twambararia ngoro citũ na kũrĩ we twauga we wĩ Ngai mahinda mothe twagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ aingĩ aitũ twarĩ haha mũthenya wa kiumia na Ngai nĩ watũkua kiumia kĩgima na wakorwo wĩ Ngai mwĩhokeku mũno na Ngai nĩ watũhe mweke ũngĩ wa gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kwenda Mwathani gũkwambararia mũno Ngai na gũgũtũgĩria mũno na no tũkwenda Ngai gũkwĩhokera ona rũciũ rwa bũrũri ũyũ tũkwenda Mwathani gũkwĩhokera rũciũ rwa kanitha witũ tũkwenda Mwathani gũkwĩhokera rũciũ rwa family citũ tũkwenda Mwathani gũkwĩhokera rũciũ rwa mawĩra ma moko maitũ Mwathani Ngai nĩ tũkũririkana andũ marwarĩte Ngai tondũ we wĩ Ngai mũhonania Ngai twakũhoya ũmahonie kũririkana andũ Mwathani Ngai matindĩkĩtwo nĩ maũndũ mũno amwe magakinya mũico Mwathani handũ ha kũrwo nĩ hinya mbeca wari nĩgetha Ngai ũmaiguĩre tha nĩ twagũthaitha kũririkana andũ Mwathani matigĩtwo nĩ endwa mahinda ta maya mena ihoru na mena kĩeha nĩgetha Mwathani Ngai ũmahe thayũ nĩgetha Ngai ũmomĩrĩrie mũno kũririkana bũrũri witũ Mwathani ĩno Mwathani twĩna economical crisis ĩno Mwathani twĩna finance bill ĩno Mwathani Ngai kwĩna maũndũ maingĩ mũno Mwathani marathiĩ na mbere Ngai nĩ twakwĩhokera bũrũri ũyũ tũĩ Ngai nĩ gũtũthondekera bũrũri ũyũ na twĩna ngatho nĩ maũndũ maingĩ mega marĩa Mwathani ũtũhete onamo Mwathani tũrenda ũthondeke Ngai no ũgũtũthondekera Ngai nĩ twakwĩhoka Ngai nĩ tũgũgweterera Ngai nĩ twakwambararia thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani noguo watũrehe handũ haha Ngai o mũndũ hena maũndũ marĩa aragerera he andũ moka morĩtwo nĩ hinya he andũ moka Mwathani matarĩ na thayũ he andũ moka Mwathani matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro he andũ moka Mwathani Ngai kwao gũtaikaire wega he andũ Mwathani maũndũ mo mataikaire wega Ngai cerera mũndũ ũmwe witũ o ũrĩa Mwathani tũhana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mĩrigo ĩrĩa yothe Mwathani tũtitikĩte maũndũ marĩa mothe Mwathani twĩ namo maũndũ me mbere itũ Ngai twahoya ũtũrorere Ngai twahoya ũtũririkane Ngai twahoya ũtwaũre mĩrigo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ Mwathani we wĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa Ngai na nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia thĩinĩ wa ibada ĩno Ngai nĩgetha wonekane no ithuĩ Mwathani twagwo nĩgetha Ngai we ũnenehe no ithuĩ Mwathani tũnyihe tondũ we wĩ Ngai twaũra icoki rĩrĩ Mwathani twaũra icoki rĩrĩ Mwathani twaũra icoki rĩrĩ Mwathani tumũra kanua gaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩre Ngai kaũndũ kau karagũthĩnia mwĩre Ngai nĩ aiguaga matũ make ti mahinganu atĩ no mage gũkũigua moko make ti makuhĩ atĩ no maremwo nĩ gũkũhonokia Ngai nĩ akũĩ Ngai nĩ oĩ ngoro yaku Ngai nĩ oĩ meciria maku Ngai nĩ oĩ mũciĩ waku ũrĩa waũtiga Ngai nĩ oĩ ũrĩa wĩra-inĩ gwaku kũhana aria na Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ
no mwĩre akwa ũrĩa icokire tondũ nĩ rĩrakũritũhĩra. Can we open up our mouth this morning? Twaũre Mwathani nĩ twagũthaitha, twaũre Ngai nĩ twagũthaitha. Jaura ishokirere ereranogia Jaura merigoshiade de moritoire Nikera makinya makwa nareño neoderi Gikona urubere da kuoyo kai Jahora jaura ishokirere eranugira Jaura erigoshiane de moritoire Orekera makinya makwa nareño neoderi Nogikona urubere dakuoyo kaida Jaura isakirere Jaura merigoshiane Bade Morekera makinya makwa nareño neoderi Nogikona urubere dakuoyo kaida Macho etia ito Makeroma Makerita Bikona Kameroko Kwa Nino Minamona Tono no Nogikona Orubere Ina Jaura isakirere ereranogia Jaura merigoshiane de moritoire Morekera makinya makwa nareño neoderi Nogikona urubere dakuoyo kaida Listen to this. Niĩ ndiũĩ nĩ mũrigo ũrĩkũ wĩ naguo. Niĩ ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũritũhĩire rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Niĩ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ maku mataikaire wega. No nĩ ndakwĩrĩra Ngai ũĩ kwaũra. Nĩ ndakwĩrĩra Ngai ũĩ gũthondeka njĩra. Nĩ ndakwĩrĩra Ngai ũhonanagia. Nĩ ndakwĩrĩra Ngai ũiguaga. Nĩ ndakwĩrĩra Ngai ũririkanaga. Nĩ ndakwĩrĩra Ngai ũhingagia. Nĩ ndakwĩrĩra Ngai ũthekanagia. Nĩ ndakwĩrĩra Ngai ũcenjagĩria mũndũ mũtũũrĩre. Oya guoko gwaku kũrĩo na igũrũ ũmwĩre na wĩtĩkio Jaura Mwathani rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ mũritũhĩre mwĩre maũndũ marĩa makũritũhĩire. Mwĩre Ngai, mwĩre okorwo nĩ mũciĩ mwĩre, okorwo nĩ wĩra ũtarathiĩ wega mwĩre, okorwo nĩ ũhoro wa mbeca mwĩre, okorwo nĩ ndwari mwĩre, okorwo nĩ ciana mwĩre, mwĩre wĩ mũritũhĩre, mwĩre wĩ mũritũhĩre Ngai, mwĩre wĩ mũritũhĩre nĩ ũndũ ũcio, mwĩre wĩ mũritũhĩre nĩ mbara ĩyo, mwĩre wĩ mũritũhĩre nĩ maũndũ mau, mwĩre wĩ mũritũhĩre Ngai. Ngai nĩ aiguaga mahoya, ti kũmũgeria tũramũgeria. Ngai aiguaga mahoya na agacokia, wanamũhoya na akaigua, wanamũhoya na akahingia, wanamũhoya na ageka. Mwĩhokere rũciũ rũu na wĩre Ngai angĩkorwo na ũru
Ngai akaũthengia. Nogikona orubere yakohoyo kaina. Ihoya rĩa mũthuri Kristo Ngai mwene hinya wothe, ũyũ ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩ weranire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Can we celebrate Jesus this morning? Amen. Amen. And we thank God. Mwathani agocwo. Mwathani aragocwo rĩngĩ. Nĩ mathaa ma kũmũinĩra Mwathani. Ninyonete wĩitha mũro-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ waiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai Mũrungi. Ninyonete wĩitha mũrũmu rĩa mwene hinya, naguo thayũ waiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai Mũrungi. Madena moka arasiera anita moka wake akamuana moka kera kauro kawe koi madena moka arasiera anita moka wake akamuana moka kera kauro kawe koi Oh
Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mweke ũcio wa kũmũgoca na njĩra ĩrĩa yothe wamũgoca nayo. Ndiĩ kana we kwĩna heho kana kwĩna ũrugarĩ, nĩamwĩrire ũngĩkenda kũmenya kana ũcio ũngĩ nĩagoca, mũndũ endaga akarora haha kana nĩarathithi na ũkamenya ũcio na nagoca ũrĩa Mwathani angĩenda. Koguo hĩndĩ ĩngĩ wĩrutanĩrie kĩ makĩria, tondũ Ngai arĩ agogoci witũ, ĩtiguo akũheire ũgima wa mwĩrĩ, akwarahũra rũcinĩ na woka nyũmba-inĩ yake. Nĩ kĩĩ kĩngĩ ũngĩka tiga kũmũgoca na hinya ũrĩa akũheire rũcinĩ? Nĩ hĩndĩ njega welcome mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake, tũtirĩ tũra welcome na with a smile, with a smile. Na ũmwĩre gũkũ nĩkuo tũkaga kũgoca Ngai, tũkanyitanĩra. This is a place where we come to connect, to worship and to serve God. Gũkũ tũkaga gũtungatĩra Ngai, hatarĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ekĩte atĩa etigĩirie. Koguo Ngai atuĩke wa kũmwĩka wega nĩ tondũ wa kũgeithia ũcio ũngĩ na wa welcome, na nĩ hĩndĩ njega ya gũka na kũrehe gĩcunjĩ gĩaku kĩa ngatho cia wiki. Ũke ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa wiki ĩyo yothe atwarana nawe na areka ũkinyie Sunday ũmũthĩ, ũmũcokerie ngatho na nĩgetha gakũhe mweke wa gũkorwo kuo Sunday ĩngĩ. Kwaya mũtũhe rwĩmbo. Indo ciakwa ndamuhe, ngũmwĩhokana ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa. Kwĩyana biũ, kwĩyana biũ, harĩ Jesũ
Tũteithie Ngai kwĩneana na kwĩneana o biũ Mwathani harĩwe, tondũ ithuĩ Mwathani tũrĩ aku, na kĩrĩa gĩothe Mwathani twĩnakĩo no gĩaku we Ngai no ũtũheaga. Na ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku na ũgatũhe ndathimi nyingĩ mũno Ngai. Tũngiuga tũtarĩ irathimo nĩ nyingĩ mũno Mwathani, ona tũtingĩrĩkia. Nĩkĩo Mwathani nĩ amwe arĩa Mwathani Ngai mona nĩ wega na Mwathani wamendithia mategũtindĩkwo, moka Mwathani gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahoya Mwathani Ngai manahoya na ũkahingia, nĩ ũndũ wa mĩbango makoretwo nayo Mwathani na ũgatũma mĩbango yao yagĩrĩre, nĩ ũndũ wa thabarĩ cia hakuhĩ na cia kũraya Ngai ũkoretwo nao magathiĩ Mwathani na magacoka wega, nĩ ũndũ wa kũrĩa Mwathani marutaga wĩra hĩndĩ ĩno bũrũri-inĩ Mwathani wĩna moritũ maingĩ mũno Mwathani Ngai na gũtindĩkana kũnene, no aya Mwathani no ũmahete grace nene mũno Mwathani kũrĩa marutaga wĩra, na Ngai kuma kũrĩ wĩra wa moko mao Mwathani makona indo cia gwĩteithia. Ngai niĩ ndahoya wamũkĩre ngatho cia andũ aya, omwe wao ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao nĩ aratara tũmaũndũ tũrĩa tũratũma gũcokerie ngatho. Amũkĩra igongona rĩao nĩ ndagũthaitha, ũrathime andũ aya Mwathani, ũrathime bamĩrĩ ciao, ũrathime mawĩra mau ma moko mao Mwathani ũmahete marutaga, na ũmahe indo nyingĩ mũno Mwathani Ngai na ũkamaringagĩra ciama ciaku nyingĩ, na nĩgetha Mwathani matũre mokaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai magoka gũkũgatha na gũgũkumia nĩ ũndũ wa maũndũ mega Mwathani Ngai ũgũthiĩ na mbere na kũmekĩra. Na hangĩkorwo he mwe wao Mwathani wĩna kaũndũ arũgamĩtie mbere yaku, ona ihoya ahoete, ona handũ Mwathani ahatĩte, ona handũ Mwathani akwamĩte, nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa ngatho Ngai ũromũkwamũra nĩ ndagũthaitha. Kĩoere andũ a Mwathani tondũ we no ũrathimaga andũ rĩrĩa macokia ngatho, nĩgetha Mwathani ũmerathimĩre matũre marĩ aku, nawe Ngai ũtũre ũrĩ Ngai wao, tondũ nĩ ndamarĩria kĩrathimo ona nyũmba ciao na mawĩra mothe ma moko mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ Hĩndĩ njega ũrĩa wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kana pillars mwĩtĩkĩre mũrehe haha mbere, na ũngĩkorwo nĩ ũtũmĩte na M-Pesa wĩtĩkĩre ũke haha mbere, na nĩgetha mũtungatĩri akorwo agĩtũtegera mahoya. Karibuni. Tiga wale mwana wako kitũrĩrĩra tosha kona yakwa eshikatire tiga wacharage gatera
Ngai mwene hinya wothe na nĩ twaina twoiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai kũhe andũ a Mwathani mweka wa gũka gũtirĩra wĩra waku Mwathani Ngai na itugĩ icunjĩ iria Mwathani ũmahete Mwathani nĩgetha magatirĩrĩra ũtungata wa kanitha ũyũ na Ngai kũmahe mweka wa kũruta wĩra na Ngai ũkarathima wĩra wa moko mao ũkamahe mĩeke mĩingĩ mũno Ngai na maigua nĩ mekweheria 10 kuma kũrĩ indo iria ciothe Mwathani ũmahete nĩgetha Mwathani Ngai marehe gĩcunjĩ gĩa 10 tĩrĩ igongona rĩgũkenagia Mwathani ta rĩrĩa mũndũ egũtuĩka mwĩhokeku tondũ rĩu Mwathani andũ aya nĩ matuĩka ehokeku na pira andũ a Ngai nĩ matuĩka ehokeku na gĩcunjĩ gĩa 10 na niĩ Ngai nĩ ndagũthaitha ũtuĩke mwĩhokeku igũrũ rĩao ona wĩhokeke mũno Mwathani Ngai mawĩra-inĩ mao wĩhokeke mũno Mwathani mĩciĩ-inĩ yao wĩhokeke mũno Mwathani maũndũ-inĩ marĩa mothe mekaga kĩrĩa andũ aya marĩigagĩrĩra moko Ngai gĩgatherema na gĩgathegea rĩrĩa Mwathani andũ aya mahoya Ngai ũkamahe rĩrĩa andũ aya Mwathani mathi gwetha wĩra Ngai nĩ ũndũ wa favor yaku Ngai makona wĩra rĩrĩa Mwathani andũ aya mathiĩ kũruta mawĩra kũrĩa marutaga Mwathani wĩra wao ũgetĩkĩrĩka na ũkendeka Ngai marathime o kũmarathima na iria Mwathani matigia Ngai ũcirathime na ũcitheremie na ũreke Mwathani andũ aya makenagĩre wĩra wa moko mao marĩage Mwathani matunda ma wĩra wa moko mao tondũ Ngai no marathimagĩra Ngai ũngĩkona ũru erekeire andũ aya ũngĩkona memenyi ũngĩkona Mwathani mĩtino ũngĩkona maũndũ moru marĩa Mwathani marehagwo nĩ ngoma nĩgetha mathũkangie indo citũ nĩgetha twage thayũ nĩgetha twage gĩkeno nĩgetha twage gũkenera ũtonga witũ Mwathani maũndũ macio mothe ũkamahukĩria tondũ we wĩ Ngai ndarathima meciria mao ndarathima ngoro ciao ndarathima moko mao ndarathima magũrũ mao Ngai rĩrĩa Mwathani mariumagaraga na magĩtinda Mwathani na magĩcoka Ngai nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ Ngai ũkamatũngagia mũnyaka waku marathimĩre bamĩrĩ ciao marathimĩre mawĩra mothe marĩa Mwathani ũmahete mongerere nyingĩ Ngai nĩ ndagũthaitha tondũ nĩ ndamarĩria kĩrathimo katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu twasema asante Baba twasema asante twasema asante ewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe kwenda kũmũrehera ngeithi cia kũrĩa ndathire gũthoma Sunday kũrĩa Thika Diocese nĩ mwaciamũkĩra. Ũndũ ũmwe ndĩrerutire kwaga kuoya maũndũ tarĩ o mũhaka he mũthuri wacokagia ngatho kanitha ũcio Sunday tondũ arakoretwo na mũtino na mwithe mũtire shaft cutter ĩno erenga mahuti ma ng'ombe agĩthiĩ kũrenga mahuti ma ng'ombe guo kĩnyitwo nĩ macini na akĩrengwo guoko. Rĩu ndĩ hau mbere Ngai nĩ ahunjagĩria mũno ithuĩ twĩragwo tũhũre rũhĩ tukona tarĩ wĩra ũkerwo we guoko kona tarĩ kĩ tarĩ mũrigo kana tarĩ ũndũ mũritũ mũno Ngai arakwĩra. Mũthuri ũcio ageragia kuoya guoko kageria kũhũra rũhĩ rĩu na kĩhunjio kĩu nĩ kĩhunjĩirie mũno. Hell has never taken anything for granted. Kanua kau wĩnako kwaria ũguo ũrahota kũrũgama ũguo ũrahota kũrũgama maũndũ mau wĩnamo nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai tungata Ngai na kĩrĩa Ngai akũhete. Rĩu mwarimũ wa kwaya rũgama my brother nona anake ana airĩtu aya ũrĩa mekũinithia wega na kwaya ĩno itũ ĩna andũ aingĩ mũno ethĩ ambura nĩ andũ ethĩ mũno. Niĩ nĩ ngwenda wambĩrĩrie kwaya gĩthomo kĩa rũcinĩ na kwaya nĩ tũmũmicire mũno gĩthomo-inĩ kĩa rũcinĩ. Niĩ ndĩraugaga rĩu nĩ mũgũtake advantage ya mũthenya ũyũ mũke na namba nene mũno mũrurumĩre gĩthomo gĩa gĩthũngũ mone kanitha nĩ kũrĩ kwaya. Koguo geria mwarimũ na my blessings and my support Anite hau na nĩwe Anita gĩthũngũ gĩake ona tita gĩkĩ gĩakwa niĩ nĩ strainer mũno Wairimũ ndakĩrĩ hau no a group of schools
anake acio maikarĩte hau na airĩtu twambĩrĩrie kwaya ya Gĩthũngũ. Na ithe mũtũigua anake arĩa mekũinithia wega, tarekei tũmahũrĩre rũhũ rĩngĩ. Koguo mwarimũ, let us take advantage. Kanitha witũ Ngai nĩ ũrathimĩte mũno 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 mũno, na nĩgetha tũgĩe na kwaya ya gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, and I know you are equal to the task. Andũ aya rĩu aya tarũgamai inyuĩ mũrĩana. Anake acio atatũ na mũirĩtu ũcio, acio nĩo maretwo Gen Z. Maretwo atĩa? Nĩo maragiria arutwo akome acio. Na ikarai thĩ. Kwĩ generation inyanya, rĩu tũkinyĩte ya kanana. Generation ya mbere yetagwo lost generation. Lost generation yarĩ ya 1883 nginya 1900. Tene mũno, mĩaka mĩingĩ mũno. Ĩrĩa yacokire nĩ greatest generation. Yarĩ ya 1901 nginya 1927. Mau nĩ marika ma Moi. Moi agĩciarwo nĩguo generation ĩno yathirire. Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo silent generation. Nayo nĩ ya 1928 nginya 1945. Acio twĩ nao gũkũ na ndikũmera marũgame. Metagwo silent generation. Ĩrĩa ĩngĩ na nĩho aingĩ marĩ ningĩ ĩtagwo baby boomer. Baby boomer. Rĩu hau tiho wa Kamau marĩ 1946 nginya 1964. Baby boomer. Ĩrĩa ĩngĩ yacokire baby boomer ĩtagwo generation X. Generation X 1965 nginya 1980. Hau tiho wa Mũngai akĩrĩ 1965 nginya 19. Rĩu ĩgacoka ĩrĩa ngũri mũno na nĩyo itũ ĩtagwo millennial 1981 nginya 1996. Reke nyone ma millennial marĩa me gũkũ. Mũndũ wa 1981 nginya 1996. 1981 gũthiĩ ma millennial. Rũgamai ma millennial. Acio nĩ aingĩ mũno mũno mũno. Nĩyo young mothers, young fathers. Ti aingĩ ũrĩa ngwĩciragia. Acio nĩyo millennial, ikarai thĩ. Rĩu tũgacoka ĩrĩa ĩragiria arutwo akome ĩtagwo generation Z ya 1997 nginya 2012. Mũndũ wothe waciarirwo 1997 nginya mwaka wa 2012 nĩyo Gen Z. Na acio nĩo arĩ ũhoro ũkomete. Na anake aya andũ a Ngai, number one, they are very learned. Ciana icio cia generation Z, tondũ nĩo mwĩna waingĩ, nĩ ũgĩ mũno na nĩ athomu mũno na nĩ marisachaga, ndakwĩraga ũndũ atoĩ. Ona ũkĩhunjia wĩ mũtungatĩri wĩmenyagĩrĩra mũno, tondũ no akũrie mũtungatĩri auga Ngai augaga ateithagia wĩteithĩtie, akũrie nĩ haha augĩte ũguo. Njĩra harĩa Ngai augaga ateithagia mũndũ wĩkĩte atĩ. No nginya ũkĩmarĩria wĩmenyerere mũno. Na nĩ acio mara protest na mũmathikĩrĩrie, nĩ ũgĩ mũno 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 na nĩ athomu. Acio nĩ arĩa maikaraga. He mũtungatĩri mũrata wakwa gake kamwĩrire, ndadi ndirona ũkĩarĩria mamu, ndĩrenda mũikare thĩ haha mũnjĩre nĩkĩ mwĩkanĩte. Mũthee agĩtarĩria mamu wanyu arekire areka iwe nawe mami nĩkĩ wĩkĩtwo. Baba wanyu angũmaga na nĩ aratukĩrĩirwo, kĩmera ndikwenda wana ũcio. Mwaga kũiguithania nĩ ngũthama. If you don't get back, I will move. Nĩguo kairĩtu kau kamwĩrire. Kuma hĩndĩ ĩyo mũthee ndaragia. Nake mamu ahũragĩra rũhĩ rungu akĩmenya rĩu haha, tondũ mũthee ndangĩenda mwana wa mũirĩtu eke atĩa. Ĩrĩa ĩracoka ĩretwo generation alpha ya kuma mwaka wa 2013 nginya harĩa tũrĩ. Cio nĩ ya Wangarũ wakwa na Wanjirũ na Mũngai na ciana cia Martin na ciana cia Kamotho. Kuma ciana cia 2013 nginya harĩa tũrĩ, ĩyo ĩretwo alpha. Angĩkorwo ĩno Z ĩhana ũguo ĩrarũgamia bũrũri, mũreciria alpha ĩgũkorwo ĩhana atĩ. No andũ acio aya to mena energy, kanitha nĩ ndĩrenda tũmahũthĩre wega. Mwarimũ wakwa angĩkorwo he andũ mekũhũthĩka wega kanitha, angĩkorwo he andũ mekũruta atungatĩri ega, nĩ generation Z. Tondũ nĩ ũgĩ, nĩ athomu, marabanga mũcemanio me gũkũ Gĩthumo, ũrĩa generation Z ya Gĩthumo ĩrauga nĩguo ya Gĩtamaiyũ ĩreka atĩa.
They are very smart. They are very smart. Koguo mureke tunyitirire generation ino na tukihoera mutongoria wa bururi na umenye nio aingi na nio winao na undu uria wothe mareka niogi ni mambaga gutwiria ni maraigua githomo na mena energy nyingi muno na ni metigirite Ngai. Koguo let us pray for them and let us support them. Riu uri ucio muriganitie we generation yaku ni iriko? Thank you muno. Back to the choir. Thengi muno ndirona angi no marorania miaka riu ni hindi njega tunyitwo ugeni Church Warden. Bwana Yesu asifiwe. Tini Church Warden, but on behalf of our vicar, Church Warden na thuria kanitha, nindenda kumunyita ugeni inyuothe mukite. Niturakena muno ni kumuona. Nituri tungiukire rucini tuigire kanitha mukorwo mutire kuo, kanitha ucio ndungihota guthi na mbere. So we appreciate you so much. Na ningwenda kuria kana kwina mugeni utucereire tutakoragwo hamwe nake. Okorwo kuo arugame tumunyite ugeni. He mundu tucereire apart from our preacher. Twina mwe hau. Kwina ungi? Nitwakena muno muno ni gutucerera. Ngai akurathime na gwike wega na ucerage kaingi. Na thutha wa githomo ni ukuoyo ni Asha tukanyua gacaina haha thutha. Ngai akurathime muno. Koguo muigue mu welcomed. Ngai amwike wega. Naguo ndu wa keri ni ngwenda gucokeria atumia ngatho. Ira ni turari na macindano guku kanitha-ini na ni turari na ihinda riega muno. Kuri aria mara participate ndamucokeria ngatho itari muthia na turahotire folk song. We became number 1 and we are going to proceed up to archdeaconry level. Koguo atumia ciothe mara participate mwe ngatho ciakwa. Kuri ona angi matara participate kana ni marokira gutugiriria ona ithu ni twamucokeria ngatho. Then the other point, on Sunday for the Father's Day, na tutiahotire ku appreciate the fathers. Ndahoya tuke na ihenya muno murugame Margaret. All men, all fathers, all men aria magatuika fathers murugame inyuothe tumu appreciate with a very small token. Mrs. Mararo ko tuteithiririe haha and mukiora inine kiria just a small token wiganire ogwo tuhana. Tigo di handu hamwe angi moke this other side. Ann. Royce. Moja. Managero 1 niguo cigane. Mundu ungi ni athi kuri iguru. Just 1 na kwina angi me kuri iguru. Na mutungatiri ndakariganire. No hewe ngi ni nguhetwo githungu. Kugia na double portion tondu githomire kweri. Ndio wa kwirutira guthoma services ciothe. Thank you. Ona mugeni witu waheo. Thank you. Waheo gaikara thi ndukae kuoya ingi. Ni undu wa wendo ni undu wa wendo nikio twegoku ni undu wa wendo ni undu wa wendo nikio twegoku aduri ni wendo Wendo
wendo wendo wendo kyo twe moko Ngai amũrathime na mwĩke wega no mũkĩmenye na inyuĩ mũgatũrĩha athuri ihinda ritũ rĩakinya. God bless you so much. Thank you. Nĩciatigara tondũ rĩu ona mwagĩtigaria cirathiĩ handũ hangĩ. Nĩ wega. Thank you Jen. Thengio nao nĩ makena o ta ũrĩa kwaya ĩkenete. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũheana presentation nĩgetha mũmenyeke ũmũthĩ nĩ mũthenya wanyu.
mahurire iruhiru wega nao makiigue twacokia ngatho muno kwaya itu Ngai athie na mbere na kumurathima umuthi ni maingiha no uguo niguo kwaya cikoragwo rimwe tuthiaga tukahwererekera nikio twaina rwimbo ruu riria ngi tugeka atia and that is nature ungithie kwaya ciothe uguo niguo na ngwiciria muhunjia wa umuthi ni ekumwira nao ni mekoraga rimwe matigirwo atano no angikorwo ni watuire itua na Ngai waku nduri hindi ugatiga kuina nduri hindi uraga koguo Ngai atuike wa kumurathima riu ni hindi njega gucokeria twabe tuthomerwo notices Murega kanitha Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ ndĩrakenera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mathaa maya ma afternoon nĩ ũndũ wa kũhe kĩheo kĩa muoyo ona kũhe mũthenya ũyũ ngakorwo ndĩna ũgima wa mwĩrĩ ngakorwo ciĩga ciakwa nĩ iraruta wĩra ũtoguo tũrona nĩ mũtungatĩri tukamũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa kaũndũ kau tũrona nĩ kanini atwĩkĩire na no cio tũrona nĩ mũnene atwĩkĩire nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Ann Maingĩ wa Mũngai na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete he marũa me haha maumĩte Dimcast DT Sacco maretwo invitation to attend Dimcast DT Sacco member education day na maumĩte kũrĩa Dimcast DT Sacco kumathomo ũguo mahana greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. As we celebrate 25 years of financial excellence and commitment to holistic transformation of members' livelihoods, we are pleased to extend this invitation to all members of the Kiambu and Githunguri branches to join us for the Sacco Education Day. This important event upholds cooperative principle number 5, which emphasizes the value of education. The date will be 28th June 2024 Friday kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ na venue nĩ ACK St Paul's Kiambu. Koguo in other words nĩ tũra-invite education day mũthenya ũcio wa Friday 28 kũrĩa ACK St Paul's Kiambu 8:30 AM no cio nĩ mũcemanio wa members a Sacco ĩno ya Dimcast. The day will feature a session led by a distinguished guest trainer who will focus on financial excellence and savings. This is a great opportunity to enhance your understanding of financial management, to strengthen your savings strategies and business management skills. Your presence will be highly appreciated as we look forward to marũa maya maumĩte kũrĩ Chief Executive Officer Benson Maina wa Dimcast DT Sacco. Koguo angĩkorwo wĩ member wa Sacco ĩyo ĩtikĩre ũgathiĩ mũcemanio ũcio mũthenya wa Friday kuma 8:30 AM. Mũhothi witũ wa Sunday na gatũ Sunday school 4,455. Mũhothi wa kwĩyendera wa English service 5,710. Thanksgiving 6,850. Tithe 53,000. Mũhothi wa kwĩyendera wa Gĩkũyũ service Gĩkũyũ service ĩno tũrĩ 28,990. Thanksgiving 16,100. Tithe 22,660. Pillar 1,000. Heart of Mercy 8,800. Q River Secondary 1,400. Ciothe igoka 148,965. Mũthenya wa Wednesday tukoragwo kawaida na fellowship ya atumia maita merĩ na fellowship ya senior citizens.
no Wednesday nĩ ĩroka ithuothe nĩ tũĩ nĩ Wednesday ya mbere ya mweri ũyũ wa July. Koguo nĩ Wednesday the wiki ĩmwe mbere according to my notices, the wiki ĩmwe mbere nĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩroka o 3rd July. Ndiũ nĩkĩ kĩu ndĩrarongera na kũu July, no the wiki ĩmwe mbere. Koguo nĩ tũgakorwo na fellowship ya atumia 6:30 to 7:30 na senior citizens kuma thaa 3 kinya thaa 4 kinya thaa 5. Tithing Sunday ni Sunday ya kerĩ ya mweri. Heart of Mercy ni Sunday ya gatatũ o mweri, nayo Pillar Sunday ni Sunday ya kana o mweri. Ũmũthĩ tuma na Pillar Sunday, na ndĩmũririkanie angĩkorwo nĩ woire Pillar envelope kindly ĩtĩkĩra kũrehaga, tondũ nĩwe woire commitment ĩyo. Angĩkorwo nĩ woire commitment ĩyo ĩtĩkĩra kũrehera Ngai indo ciake. Hour of Power kana intercessory prayers every Friday at 6:30 to 7:30 a.m. in the morning. Acio makoragwo marĩ ma andũ othe, mũndũ ũngĩhota gũka nĩgetha aranĩrie na Ngai wake. Men Connect kana fellowship ya athuri ni the first Thursday of the month. Next week ni magakorwo na Men Connect. The shift midweek service ino anga niyo ndirarongera muno igakorwo mweri 3 July 2024, na nitwekirirwo haria screen-ini. Niturona mujia witu, niturona atongoria aitu a praise and worship, tugagitikira guka na nirathie wega muno. By the way, nirathie na andu ni mararathimwo. Koguo for 30 p.m. mweri 3 tugetikira ku attend midweek service iyo twitaga the shift. Kama Sunday ni Sunday yo ya mweri mugwanja wa mugwanja 2024 niyo twitaga saba. Icio niguo muthenya wa athuri. Twitikire kuhoera na o hau tuhe athuri indo citu nigetha mahote guthie na mbere na maundu mao. Muthenya wa muthenya turakiririkana ni kwa ya Sunday, na nitui ni mehaririirie na nikio me smart uguo na nikio maina wega uguo nigetha mamu entice mwitikire kumahe indo cianyu. Itikirai kumahe indo nigetha meke maundu maria twatariirio ni wa Joan muthenya wa Sunday. Twino hiki Saturday wa Ken na Janet, na ni marathie na mbere guturia tumanyitirire na indo citu, tumanyitirire na mawira maria tungimateithia. Na muthenya wa umuthi kuri ona committee, na ngirikiria ni ngutariria uria tugwika nigetha tuhote guthie committee iyo. Turandra announce na kieha gikuo kia muthuri ugwitwa James Bogo Karihe. James Bogo Karihe ni ithe wa Ann Rose. Ann Rose ni wa Canaan Cell Group. Kono muririkane muthuri ucio ni okire haha na agicokeria Ngai ngatho ni undu wa kumuhonia, no maundu ma Ngai ithe tutimoe. Ngai ekaga kwenda gwake, na ni undu ucio ithuothe ni tuguthie mahoya kwa Ann Rose Mugumo Road. By the time turarikiriria uguo na andu mathiete gutiri mundu takumenya kwa Ann Rose niko, na muthuri ucio akahurukio muthenya wa Tuesday mweri 25 kuria kwao withaga Kangima Murang'a. Mundu ungikahota guthie no aranirie na Dr. Ann wa Canaan nigetha uhoro ucio twike wa kubangwo wega. Mahoya ma Canaan Fellowship ni makorwo na mahoya twice per month. Magakorwo kuo Thursday mweri 27 wa shushu wa Magajo, na mukorio andu othe a Canaan, andu othe a Jerusalem, andu othe a Galilee, andu othe a Berea mwitikire gutigwo after service nigetha mukibange maundu meri matatu ni undu wa maundu maria me mbere itu. All men ni magutigwo briefly after service. And orege on behalf of the entire congregation nituracokeria atumia aria maraturepresentire ngatho ni undu wa guturepresent wega, ona magate mathaa mao ni marokaga kwihariria na matirikitie tuthie na mbere na kumahoera na masupport uria wothe tungihota. Nituraririkania ciari
tũngĩkorwo twĩna ciana iciũkaga gũkũ service ya thaa 4:30 ya ciana no ĩthiaga na mbere. Koguo ndũgaikare gũkũ na mwana ũngĩthiĩ Sunday school, wĩtĩkĩre kũmũtwaraga kũrĩa Sunday school nĩgetha agathoma mathomo marĩa mamwagĩrĩire handũ ha kũrũraga gũkũ kanitha-inĩ. Koguo twarĩkia service tũgũtigwo matũũra-inĩ na ihenya ndagĩka 5. Twarĩkia ũguo athuri nĩ magũthiĩ harĩa gũcemania na andũ aya angĩ othe nĩ magũthiĩ committee ya Ken nĩ ũndũ wa hihi pledge wa mĩkĩte nĩgetha eneanwo nĩgetha ũhoro ũcio wa Ken na Janet ũgatuĩka wa kwagĩrĩra. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩngũmũthomera kĩmenyithia kĩa kĩhikanio gatagatĩ-inĩ wa Kennedy Thuo nĩ mũriũ wa Joseph wa Munyo na Ann Wanjiru, aumĩte Kiambu, sub-county ya Kiambu, na nĩ mũmemba wa St. Peter's Kiu River. Makĩhikithanio na mwendwa wake nĩwe Janet Jerry, mwarĩ wa Robert Njoroge na mũtigairĩ Helen. Mũini ndakoragwo na apology tondũ notiere yarutanwo ũmũthĩ ndĩkarutanwo rũciũ. So you must be available. Praise be to God. Koguo faithfulness available. Na T stands for teachable. Praise be to God. Koguo be faithful, be available and be teachable. Rĩrĩa twarĩ Sunday school tũkĩina rwĩmbo, warega kũmũinĩra mahiga nĩ makainaga. Hallelujah. Warega kũmũinĩra mahiga nĩ makainaga. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, onawe wĩ hau angĩkorwo wĩ kĩheo gĩa kũina na ndũmũinagĩra mahiga nĩ makainaga. Hallelujah. Ngai ndarĩaga wĩra wake mũndũ kũruta. Na angĩkorwo Ngai nĩ akũasainĩire assignment no karega kũruta tamaka, he'll get a replacement immediately. Ũngĩthoma Exodus chapter number 4, Musa hĩndĩ endaga kũragwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa Musa endaga kũragwo nĩ Ngai, akorirwo atũmwo acoke Misri, na gũgĩkinya hĩndĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ kĩraro-inĩ makĩrara, na Ngai nĩ endaga kũmũraga nĩ tondũ he assignment Musa atarutĩte. Na rĩrĩa Ngai endaga kũraga Musa, mũtumia wa Musa Zipora akĩmenya Ngai nĩ arenda kũraga mũthuriwe. Zipora akĩruta wĩra ũrĩa Musa agĩrĩirwo nĩ kũruta. Warĩ ũrĩkũ? Tũhĩtwo Isiraeli no mũhaka tũngĩaruire. Na tondũ Musa ndarutĩtie mũriũ, mũtumia wake Zipora maandĩko matwĩraga akĩoya ihiga rĩarĩ rĩũgĩ akĩruithia mũriũ. Praise be to God. Warega gũtungata Ngai ũtungata ũrĩa Ngai agwĩtĩire, tamaka Zipora no egwĩka atĩ. Hallelujah. You don't sing for the Lord. Waga kũruta wĩra ũrĩa Mwathani agwĩtĩire. Waga kũheana kĩrĩa Mwathani agwathĩte ũheane. Waga gũtungata Ngai ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai agwĩtĩire, tamaka Zipora no egwĩka atĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Zipora no egwĩka atĩ, na ndũkarĩkia hau hangĩ. Angĩkorwo wĩ kĩheo gĩa kũina, okorwo nĩ niĩ ndokĩra hau ndĩ na njũke kwaya-inĩ tondũ Zipora no egwĩka atĩa, no egwĩka atĩ. Hello, twĩ hamwe. Ũtungata ũrĩa Ngai akũhete ta ũrute in total, ndũgetigĩrie. Mũganyina wa vita ta ũrute piũ na Ngai no egũkũrathima. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũrehire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 22, maandĩko ma Ngai matwĩraga Ibrahimu akĩrwo thiĩ ũkarute mũrũguo igongona, no thiĩ o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ngũkuonia. Tũgĩũka kanitha-inĩ, kwĩ makanitha maingĩ mũno ũhũtũkire, no kĩrĩma gĩkĩ gĩa St. Peter's gĩkĩ nĩkĩo Ngai akuonirie. This is your mountain for the day. Praise be to God. Na kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo kĩanyu. Na rĩrĩa Ibrahimu athire agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩu rĩ,
hau niho Ngai amurekereirie na akiuma hau Ngai agĩtuĩka provider tondũ nĩ aprovideire Ibrahimu. Praise be to God. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai anjĩrire njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arakũririkana we. God is remembering you. Praise be to God. Nothing can stop you from receiving what God has for you. Praise be to God. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũgirĩrĩria wamũkĩre kĩrĩa Ngai akũigĩire. Mwathani aroheo ũgooci. Wĩra ũcio mũriganĩtie, Ngai nĩ atũririkanĩte. Ngai nĩ andirikanĩte. To start off, kũrĩa gwitũ Kĩamba, MP wa gwitũ etagwo Kawanjiko. Na tondũ etwo Kawanjiko, he mũtumia wamwĩkagĩra campaign mũno. Na rĩrĩa aingĩrire akĩrĩra mũtumia ũcio, ũngĩgoka gwakwo obici ndũkanarũgamio nĩ mũndũ o naũ, ũgoka ũnyone. A time came mũtumia ũyũ akĩgĩa na need, mwana mũingĩte thukuru senior chief. Na agĩthiĩ gwa Kawanjiko obici. Secretary akĩmwĩra ndũkũingĩra kũmuona nĩ tondũ ena ageni moimĩte Rũraya. Mũtumia ũcio akĩargue her case out. Akĩmũria ta ndora wega. Nĩ ũnjũĩ nĩ niĩ ndatũmire aingĩre na ithuĩ tũmwandĩkĩte wĩra. Acio ageni nĩ gũcera macerete na nĩ megũthiĩ. No nĩ niĩ ndĩmwandĩkĩte wĩra. Koguo rĩ, he opportunity ndĩmwarĩrie nĩguo njoke thiĩ. Makĩargue out na secretary akĩmwĩra no way. Ageni acio mena bata. Akĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Akĩmwĩra ndakũhe ndagĩka ithano wĩte Kawanjiko oke anjarĩrie thiĩ kana niĩ ndĩmwĩtĩre. Secretary akĩona ũgwati, akĩgĩra security kĩrũgama hau. Akĩmwĩra rĩu watigia ndagĩka igĩrĩ, warega kũmwĩta nĩ ngũmwĩtĩra. Aikaranga akĩmwĩra watigia ndagĩka ĩmwe, warega kũmwĩta nĩ ngwĩtĩra. Kĩanjia kũmwĩra count the seconds. Tara, na nĩ ngũmwĩtĩra. Mũtumia ũyũ akĩmwĩra rĩu tũtikũng'ang'ana. Tokĩte haha. Mũtumia akĩruta rĩthũ ĩrĩa ehotorete ta Mũgĩkũyũ. Akĩmĩhotora wega. Akĩng'eta wega. Mũtumia akiuga akĩgũtha mbuya gatatũ, Kawanjiko akiuma. Akĩmũria ya Neri nĩkĩ? Akĩmwĩra ũyũ agiririo na twarĩ kĩrĩko ndikanarũgamio nĩ mũndũ gũkũ. Akĩmwĩra tamba ũke. Akĩmũnyita guoko magĩtonya obici. Nĩkĩ? Mwana aingatirwo thukuru. Akĩruta personal check yake akĩandĩka 7,000. Akĩmwĩra cokia mwana thukuru. Agĩcoka akĩruta 3,000 akĩmwĩra take ici rĩ ũgũrĩre mwana shopping acoke thukuru. Akĩmũnyita guoko akĩmumagaria. Amumagaria akĩmũkinyia gate-inĩ. Rĩrĩa acokire ũguo rĩ, mũtumia agĩcoka agĩkora secretary. Akĩmwĩra reke ngwĩre, we ũgweterera mũcara nginya mweri 30. No niĩ ndĩrĩũkaga na nganeo tondũ nĩ tũrĩ kĩrĩko na Kawanjiko. Praise be to God. What do I want to say? Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Between us and God, hatirĩ kĩndũ kĩngĩtũgirĩrĩria twamũkĩre irathimo citũ. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Roma 8. In view of all this, what can we say? If God is for us, who can be against us? Praise be to God. Atĩ igũrũ rĩa maũndũ maya mothe rĩ, kiuga atĩ angĩkorwo Ngai arĩ mwena witũ rĩ, no ũngĩtũkĩrĩra. Hallelujah. Angĩkorwo arĩ Ngai arĩ mwena wanyu St. Peters, no ũngĩmũkĩrĩra. Taririkanai Matthew 16, ũrĩa Ngai erĩire Petro, akĩmwĩra nĩ igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ ngwaka kanitha, ona mahinya makwa ngoma matikawĩtuĩria. Praise be to God. Na nĩ ũndũ woguo ndakũhe mbũngũrũ cia mũciĩ wa matu-inĩ. Kĩrĩa gĩothe ũkohora o gũkũ thĩ, ona igũrũ nĩ kĩohore. I came to tell you this morning, atĩ mwena mahinya na Ngai arĩ mwena witũ, na kĩrĩa gĩothe tũkohora gũkũ thĩ rĩ, ta makona igũrũ nĩ kĩohore. Praise be to God. That's why I came to tell you, atĩ Ngai nĩ amũririkanĩte. Hallelujah. Mwathani agocwo mũno. Jesu akĩamũrania arutwo ake, akĩmahaicia kĩrĩma-inĩ,
nĩguo maandĩko matwĩrire 17 akĩambatia arĩa atatũ kĩrĩma-inĩ Peter, James and John akĩmambatia kĩrĩma-inĩ na rĩrĩa maambatirie kĩrĩma-inĩ hĩndĩ ya transfiguration maandĩko magatwĩra atĩ naguo ũthiũ wa Kristo ũgĩcenjio ũgĩcangarara o ta riũa. Maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra nayo nguo yake ĩgĩcenjia ĩgĩtuĩka o white ta ira. Igũrũ rĩa macio mothe rĩ, arutwo aya atatũ makĩona Elijah na makĩona Musa. Rĩrĩa mamonire rĩ, makĩona makĩaranĩria na Jesu. Maandĩko magatwĩra atĩ Petro akĩra Jesu, twake ithono ithatũ, kĩmwe gĩaku, kĩmwe kĩa Elijah, kĩrĩa kĩngĩ kĩa Musa. Na rĩrĩa maranagĩrio ũguo, itu rĩkiuma igũrũ rĩkĩmahumbĩra. Praise be to God. Ũmũthĩ ũyũ twamũranĩtio na arĩa tũtigire mĩciĩ, twamũranio na ciana citũ, ona twamũranio na arĩa tũikaranagia nao itũũra, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ twambatĩrĩte twĩ kĩrĩma igũrũ. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma kĩrĩa tũkire, nĩguo glory ya Ngai ĩikũrũke thĩ, nĩguo irathimo iria ciarĩ na Musa tũciamũkĩre ũmũthĩ, ciama iria ciarathagwo na ciaringagwo nĩ Elijah ciroinũka na inyuĩ andũ a Kiuliva, nĩ tondũ presence ya Ngai ĩ hamwe na ithuĩ. Praise be to God. Makĩona ũthiũ wa Jesu wacangarara. May we see the glory of God this afternoon. May he meet our expectation. Mahoya maitũ Ngai arotũngana namo mũthenya wa ũmũthĩ. Praise be to God. Rĩrĩa twarĩ anyinyi, na by the way njĩrirwo ndĩmũgeithie nĩ twana tũnjĩtaga guka, ngiumagara ũguo twanjĩra na usalimia akina shosh tũĩ ũguo, nĩ mwamũkĩra ngeithi. Praise be to God. Akina shosh matiririkanaga guka mũno, msalimia akina shosh. I'm blessed. I'm a dad of 5. Mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ nĩ principal wa thukuru handũ ũguo gũkũ ũguo, na kĩmwana kĩrĩa kĩnini, he's 32 years today, and I praise God for that. Praise be to God. Ngarathimwo na twana 10 tũnjĩtaga guka. Mwathani akumio. I celebrated miaka 60 on Thursday, and I praise God for that. Praise be to God. Let's appreciate God. And so, rĩrĩa ngumagara ũguo manjĩra ũgeithia cũcũ, ndagatha Ngai tondũ nĩ maririkanire acũcũ. Maandĩko ma Ngai mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Samuel chapter number 9. Turirikane rĩrĩa twarĩ anyinyi kwĩ redio yarĩ ya Gĩkũyũ, yanjagĩrĩria thaa 1 hwaĩ-inĩ, thaa 3 ĩgĩkinyaga geka atĩa, gakarĩkia ũhoro ũgathira. Kwarĩ mũtangathi wetagwo Gaithumo wa Kĩmumu, na akinyaga handũ akoiga maya moima matemo, ũhoro wothe nĩguo kĩ? Nĩguo ũyũ. Ĩyo yuma introduction ya sermon yakwa. Let me go straight to the sermon so that tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra. Praise be to God. 2 Samuel chapter number 9 kuma 1 nginya 13. Ihinda rĩgĩkinya Daudi mũthamaki akĩririkana nĩ marĩ kĩrĩkanĩro na Jonathani mũrũ wa Saũlũ, na akĩũria kwĩ mũndũ mũtigaru wa nyũmba ya Saũlũ nĩguo ndĩmũtĩithie. Gũgĩũka ndungata yetagwo Ziba. Ziba arĩ ndungata ya Saũlũ, na rĩu atungataga ũtonga wothe wa Saũlũ. Na agĩũka mbere ya mũthamaki akĩmwĩra, nĩ kũrĩ mũrũ wa Jonathani, no kũndũ gwĩtagwo Lodibari. Lodibari andũ aitũ nĩ gatũũra karĩ kũu Jerusalem, gatũũra karĩa kaigagwo andũ arĩa mahũrwo mbara-inĩ, gatũũra karĩa gatarĩ kĩene ona hanini, gacagi ũguo, karĩa kaigagwo andũ arĩa cionje na itumumu, nĩguo matigatonye Jerusalem thĩinĩ macambithie kana kuoneke ta kũrĩ andũ a gĩthemba ta kĩu. Koguo karĩ ka andũ arĩa marĩ thĩ mũno, andũ arĩa monekaga matarĩ riri mũno. Gatũũra kau getagwo Lodibari nĩko mũrũ wa Jonathani wetagwo Mefiboshethu
atwarĩtwo na nĩkuo aigĩtwo. Mũtungatĩri Mũthamaki Daudi akiuga nĩ agĩrwo. Praise be to God. Maandĩko magatwĩra atĩ rĩrĩa Mephibosheth athire akĩgĩrwo Lodibari, akĩrehwo Jerusalem, he maũndũ mekĩkire. Tondũ okire nyũmba ya mũthamaki, mũthamaki amwĩrire kĩndũ gĩkĩ kĩmwe: kuma ũmũthĩ ũrĩrĩagĩra metha-inĩ yakwa. Praise be to God. What do I want to say? Kana ndĩrenda kuga atĩa mĩaraho ĩno mĩega? Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, Mephibosheth rĩrĩa okire kwa mũthamaki, he ũndũ amwĩrire, akĩmũria, wandirikana atĩa niĩ? Mũndũ hana o ta ngui nguo. Koguo we nĩeirĩte, we nĩeyagĩte, na we eyonaga atarĩ bata na atarĩ riri, o ta ũrĩa tũngĩkora ngui ĩyo ĩkuĩte na hau kana barabara-inĩ, tũmĩtagarare twage kuona ĩna bata ona hanini. Wandirikana atĩa niĩ, mũndũ ũhana ta ngui nguo? Thamaki akĩmwĩra, kuma ũmũthĩ ũrĩrĩagĩra metha-inĩ ĩno yakwa. Kuma ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe kĩrĩa kĩarĩ kĩa gukaguo Saũlũ nĩ ũgũcokerio. Praise be to God. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, in this life comes a time, kana ihinda nĩrĩkinyaga, mũndũ akeigua ta Lodibari. Ũkaigua family ta ĩ Lodibari, ũkona ũtungata ta wĩ Lodibari, ũkona wĩra ta wĩ Lodibari, warora ciana ciaku na mĩthiĩre na mĩikarĩre ĩrĩa cinayo, ũkona ta me Lodibari. Rĩmwe wathũkũma mbeca, wacinyita ũguo ũkona irathira ũgũthira, ũkaigua ta ũkinyĩte mũico mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Wakira ũguo, ũtũrĩte ũkomborete, na mũthenya ũmwe nĩwĩriragĩria gũkagĩa gwaku. Ũkiraga ũguo ũkarigwo kaĩ ndarumirwo no, tondũ ciana ciakwa itiguaga gĩthomo. Njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩakũririkanĩte. Praise be to God. We ũtũraga na maithori. Wakoma ũguo pilo yaku ĩtũraga ihũgaga nĩ maithori. I came to tell you this day, the Lord has remembered you. Njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩtwa rĩaku rĩkuona nĩrĩũĩkaine igũrũ. Na nĩkĩo Daudi atũmanire Mephibosheth agĩrwo Lodibari. Ũmũthĩ kanitha wa Kĩrĩba njũkire kũmwĩra atĩ Ngai nĩakũririkanĩte na ũritũ ũcio ũkoretwo wĩ hamwe naguo. Praise be to God. Ũngĩmenya kũrĩa Ngai akũrutĩte, ũngĩtara kũrĩa Ngai akũrutĩte, rĩmwe nĩngiraga ngaririkana ndathiaga thukuru itarĩ iratũ, twatuaga kahũa, gũkoira twĩ kahũa-inĩ, ũkaigua kĩeha mũno. Mami witũ ahũraga gacuka ũguo karĩbũ nĩguo nĩgagũkua mwana ũrĩa witũ mũnyinyi. Mami witũ ndarĩ iratũ igĩrĩ, ona ndarĩ kĩratũ. Angĩatuire gũthiĩ Kiambu gũtũtwara thibitarĩ, ahoyaga kĩratũ kwĩ neighbor. Hello? Tarorai kũrĩa tumĩte. Taririkana riko rĩrĩa mwaikaraga hau ũguo mahiga-inĩ matatũ, mũgakĩrĩria gĩtheri na mabebe, mũgakĩrĩria gĩtheri na buci. Taririkana woi ndwarĩ nguo igĩrĩ, na ya kerĩ no ũhoereire. Taririkana kũrĩa tumĩte. Taririkana atumia wona mathereti o mĩtwe mĩaka ĩno. Tamaririkane ici njuĩrĩ ciacinagwo na mĩkebe. Praise be to God. Hello? Nĩndahenania? Ciacinagwo na mĩkebe. Kana gĩkombe kĩrĩa gĩatũrĩka gĩgathecwo marima nĩguo gĩgacina kĩ? Gĩgacina njuĩrĩ. Taririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte na harĩ ũrĩ ũmũthĩ. Woi, ithuĩ gwitũ twakagĩrĩria ngũĩ, nĩcio tuimaga nacio nja ũtukũ, tũgĩthiĩ kĩoro, tũgĩthiĩ kĩoro, ũgathiĩ ũgeka ũguo, ithe tiguo andũ aitũ, tondũ ũguo nĩguo kwahanaga. Be to God. No nĩ Ngai ũtũkinyĩtie harĩa tũrĩ ũmũthĩ. Hallelujah. We have all the reasons kwĩra Ngai thengiũ. Mwathani akumio mũno. We have all the reasons kwĩra Ngai thengiũ atĩ ũmũthĩ gwaku nja nĩ kũpakagwo ngari, atĩ nĩwe wĩ hau ũmũthĩ, ciana ciaku nĩ thomu. Gĩcagi gitũ gĩa Kĩambaa gĩothe kĩarĩ mũndũ ũmwe tu warĩ degree, ũmwe tu,
hindi yo tugikura tweragwo muthome ta mũrũ wa ng'ania ũmũthĩ ũyũ ona gũtingĩmenyeka nĩ igana ithe ti Ngai. Praise be to God. Kanitha wa Kiu River rekei tũtũrĩre Ngai, na nĩkĩo njũkĩra kũmwĩra Ngai nĩ amũririkanĩte harĩa mũrutĩte na harĩa mũkinyĩtie. Ngai nĩ amũririkanĩte nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũkũĩ na rĩtwa, ũrĩa ũĩ nyũmba ĩyo na rĩtwa, ũrĩa ũĩ warĩaga ndanũkũ cia mĩtahato na ũmũthĩ ũyũ ũthiaga fridge ũkaruta irio. Praise be to God. Ũrĩa ũkũĩ na rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wetagwo Ngai. Praise be to God. Thank you. Ngai arotwĩka wega, Ngai arotũrathima na Ngai arotũririkana. Mũtumia ũmwe warĩ Mũgĩkũyũ athire kũrĩma, agĩtiga kana gake harĩa irigũ-inĩ, na rĩrĩa agatigire harĩa irigũ-inĩ akĩrĩma, nũgũ ikiuma na kũu ikĩona mwana, ikĩoya mwana ikĩhaica nake mũtĩ igũrũ, na rĩrĩa ciahaicire nake mũtĩ igũrũ mũtumia akĩanjia kuga tondũ mwana mũtĩ igũrũ, ona kana nguo nĩ ciumire, marĩthũ nĩ magũire, no karanyitwo guo nĩ nũgũ ĩkarũga kuma mũtĩ ũyũ nginya ũyũ ũngĩ, akoiga mbu tarikĩria karĩa gaku konete mũtĩ igũrũ ge kanini, rĩu tiye mũnene ũguo. Nũgũ ĩkoima mũtĩ ũyũ ĩgathiĩ ũũ, yaigua mũtumia akiuga mbu ĩkarũga ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ gũkena irakena, ĩrĩa ĩngĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa ũngĩ ĩkanyita kana ĩkera ũrĩa ũngĩ chukua kakanyitwo, mũtumia ũyũ noguo akoiga mbu, gĩcagi kĩgima gĩgĩcamania. Mũtithaithe nũgũ ĩrĩa ĩrekie mwana, ĩya wakwa itigana kũrekia mwana. Agĩũka mũthuri, moimaga pastor na mũtungatĩri, rĩrĩa makinyĩra hau mona nũgũ ĩ mũtĩ igũrũ ciracuhia mwana, kanyitagwo na guoko kũmwe ũguo, gagaikio gagaikĩrie rĩngĩ gakanyita haha. Mũtumia agĩtemba ũbĩũ, ihinda rĩgĩkinya, mũtungatĩri akĩmera kamũtetĩkĩtie. Rũcinĩ rũrũ rwega ngũmũria kamũtetĩkĩtie andũ a Kiu River, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Praise be to God. Kĩmera tũkũhoya na njĩra nguhĩ mũno, na manũgũ iria no igũikũ no gũcokerio mwana. Akĩmera mũtungatĩri tũhoete nginya na thiomi, ona mwahoya na thiomi, nũgũ ĩrĩ ona mwana mũtĩ igũrũ. Praise be to God. Gĩthiĩ kũrĩkia, mũtikereke ngamũrĩkĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoka. Ihinda rĩgĩkinya, mũtungatĩri agĩũka, kĩmera hingai maitho tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. We nũgũ harũrũkia mwana. Na akĩmera bas ĩtĩkiai nũgũ nĩ kũharũrũkia kĩ? Nĩ kũharũrũkia mwana. No ũhoro ũgĩthira mũtungatĩri agĩthiĩ, tumia magĩtigwo marũrũnganĩte marorete kana nũgũ nĩ kũharũrũkia mwana. No thutha wa ndagĩka igĩrĩ nũgũ cigĩikara ũguo nĩ ciĩciragia, cikiona rĩu nama ũrĩa oiga waga kũharũrũkia mwana no tũkũrenga mũtĩ. Nũgũ ĩkĩharũrũkia mwana. Praise be to God. Rũcinĩ rũrũ rwega harũrũkia marĩa mothe makũritũhĩire. Ngai nĩ akũririkanĩte na nyũmba yaku, na Ngai nĩ akũĩ na rĩtwa. Ngai ũyũ arotũngana nawe na mabataro maku. Ngai ũyũ arokũhumba rĩrĩ tene na tene. Tũraimũinagĩra Ngai, tondũ twarega kũmũinĩra mahiga nĩ makainaga. Be fat. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Oka kwe Jesu tukarege, oka umode wetekie, tondware ha Jesu mwene, agekwera gajo, tokake na mono ma, twagirio Unsoka kwagana tosorenake monokia Thank you very much. Ngai akuongerere kiugo makiria ya kiu nigetha
ũtungatagĩre andũ na kĩo. Nĩ hĩndĩ njega ya kũruta mũhothi witũ wa kwĩyendera na tũheo rwĩmbo. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra rĩo kwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra rĩo kwenda. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Jabeto ciarigwo magego ciarigwo Jabeto akerera jeje naoje ojarara Kĩangirikana andũ nĩmarũgamaga ataĩko wĩna thĩna wa kũrũgama rĩrĩa mũhothi ũkũhoerwo ithuothe twagĩrĩire gũkorwo tũrũgamĩte na tũkarora kĩgongona. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Ngai nĩ twagũthaitha na ũtũheage gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Mwathani thengiũ nĩ ũndũ wa mĩhothi ĩno yaheanwo nĩ andũ aku na wendo na indo ici Mwathani Ngai makũrutĩra kuma kũrĩ iria nyingĩ Mwathani ũmahete. Ndahoya Mwathani wamũkĩre iheo ici Mwathani Ngai no ciamũre no cithere ingĩra wĩra-inĩ waku wa kanitha ũyũ no ũtungata ũrĩa wothe Mwathani cingĩtungata. Mwathani wĩra waku ũthiĩ na mbere nawe ũtũrathime. Thengiũ mũno Mwathani nĩ ũndũ arĩa maheana haha ona arĩa Mwathani matũmana paybill ona arĩa Mwathani mekũheanĩte mbere na iria Mwathani tũngĩheana thutha ũyũ nĩ ũndũ wa ũtungata wa kwaya. Ngai nĩ twahoya ithuothe Mwathani Ngai tũgĩkũhe. Ngai ũrathimage maũndũ maitũ na mawĩra maitũ nĩ twagũthaitha. Kĩamũkĩre gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani kĩa mũhothi wa kwĩyendera na ũrathime andũ aku no marathimĩre wĩra wa moko mao nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Indo
ciothe njega ciumaga korenga nĩ atũtanagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Rĩu nĩ hĩndĩ njega tũgwĩta patron wa kwaya Madam Margaret. Chairman wa kwaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Rĩu chairman ekũrũgama hau na nĩ mũthenya wa kwaya. Mũrakĩmenya ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Wa mbere njokerie mchungaji witũ ngatho tondũ nĩ akoretwo arĩ ũteithio mũnene mũno wa kwaya gũtũtara na gũtũnyitĩrĩra na twakorwo nĩ tũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndingĩriganĩrwo nĩ athuri a kanitha tũtongoretio nĩ church warden witũ Baba Njũgũna na athuri a kanitha othe nĩ makoretwo matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno na tũgakena. Ona congregation ona inyuĩ no tũgĩkenete nĩ ũndũ wa inyuĩ. Ndingĩriganĩrwo nĩ turesara wa kanitha Mama Nelson. Ithuĩ tũtikoretwo twĩna akaunti itũ kuma rĩrĩa tũkoretwo twĩna kwaya na tũkoretwo tũkĩaranĩria na Mama Nelson na ndarĩ atũreti down tũngĩmwĩtia mbeca ndambaga gũtũria mũtigĩtie balance ĩigana atĩa. Ambaga gũtũnengera mbeca na tũtirĩ twarũa nake na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ. Koguo Mama Nelson gũkorwo tũnyitĩrĩire ihinda rĩu rĩothe na mũgatũkirĩrĩria na tũkahota gũkorwo twĩna akaunti itũ nĩ tũkuona nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na wendo mũnene mũno. Ndikwenda gũte mahinda ona hanini. Paul, thank you very much. Thank you tondũ wa kwaya ona niĩ ndĩ wa kwaya na kũinĩra Ngai gũtirĩ hathara. Na gĩkorwo handũ haninagĩra stress ni hapa tu. Niko na wana wengi sana. Athuri nĩ anyinyi no nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa mbeũ ĩyo njĩthĩ ĩratũjoinire na nĩ tũkũmarera nginya makorwo me rũciaro rwitũ rwa rũciũ. Na toguo mchungaji auga ona English service ona no tũkũmĩhe support nginya tũtigĩrĩre kwĩna kwaya English service na toka Kikuyu service na kuo kwĩna kwaya. Ndiũkĩra kwaria ũhoro wa no kwaya nĩ ya kanitha na kwaya nĩ ya magongona ma kanitha. Mwana tuona mathiko-inĩ, mwana tuona mohiki-inĩ, mwana tuona handũ hothe mũtungatĩri athĩ tondũ hatibati gũkorwo hatarĩ na kwaya. Koguo ũcio nĩguo wĩra wa kwaya, kũnyitĩrĩra magongona ma kanitha. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndakiuma hau rĩ, rĩu nĩ mbeca nĩguo. Andũ aya nĩ tũrabanganĩte tũteithĩtio nĩ mchungaji witũ na akorwo ena ekĩonereria kĩega na patron witũ Mama Joan nake nĩ akoretwo arĩ ũteithio witũ mũno. Tũtegũte mahinda tũkũingĩra mũbango-inĩ wa kũruta mbeca nginya harĩa ngũkinyia. Wona ndarĩkia hau hangĩ nĩ ngũtigĩra patron witũ. Twĩna ikundi kenda, ikundi iria tũciganĩtie kũringana na committee members. Twĩna gĩkundi gĩa Turesara nĩwe George Kĩarie, na twĩna gĩkundi kĩa Mina Wanjirũ, twĩna gĩkundi kĩa Lucy Gĩtanda, gĩkundi kĩa Jeni Gĩtũngo, gĩkundi kĩa Grace Nyambura, gĩkundi kĩa Priscilla Ng'endo, gĩkundi kĩa Charles Ikonya na gĩkundi kĩa Samuel Ngotho na gĩkundi kĩa Hana Njoki. Ikundi icio nĩcio ngwĩta o ũrĩa andũ mecokanĩrĩirie matũrehere mbeca ciao. Wona marĩkia nengere patron witũ nake atũtwarithie hau hangĩ na mbere. Ngwanjĩrĩria na gĩkundi kĩa Turesara witũ nĩwe George Kĩarie, mũhũrĩre irũhĩ mũke mũrehe kĩrĩa mũcokanĩrĩirie ũndũ wa naihenya tondũ twĩna kamĩtĩ tũrathiĩ yohiki twĩnaguo. Andũ a gĩkundi kĩu ũkai. Andũ a gĩkundi kĩu ũkai haha. Wona ndetana mũkauma mũnene wanyu thutha.
Nĩ sawa nĩ sawa. Thĩinĩ wa gĩkundi kĩu kĩna andũ 5 na nĩ mahotete kũngania ciringi 26,600 na 600 mahũrĩre irũhĩ. 23 na 600. Thank you very much. Mahũrĩre irũhĩ. Gĩkundi kĩu kĩngĩ nĩ gĩa Mine. Madam Mine na gĩkundi gĩaku ũkai. Andũ arĩa maratara mbeca mwĩharĩrĩrie. Kĩu nakĩo nĩ gĩkundi kĩa Mine. Haya, gĩkundi kĩu kĩa Mine nakĩo nĩ kĩhotete kũrehe ciringi 13,000 na 600 mahũrĩre irũhĩ. No tũthiĩte. Twĩna gĩkundi kĩa Lucy Gĩtanda na tũcokerwo nĩ gĩkundi kĩa Jane Gĩtũngo. Ũcio nake nĩ Lucy Gĩtanda. Gĩkundi kĩu gĩake nĩ kĩhotete kũngania ciringi 18,000 flat mahũrĩre irũhĩ. Thank you. Gĩkundi kĩa Jane Gĩtũngo awale irida Jane, Madam Jane nĩwe ũcio. Nakĩo nĩ kĩhota gũcokanĩrĩria ciringi 20,000 mahũrĩre irũhĩ. Na nĩ wacio. Gĩkundi kĩu kĩngĩ nĩ gĩkundi kĩa Grace Nyambura nĩwe twĩtaga wa Nduta. Aranja marĩ atatũ no ndikwenda kũmenya atĩ acio angĩ matinoka no nĩ mahotete kũngania ciringi 18,000 na 900 mahũrĩre irũhĩ. Haya, gĩkundi kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Priscilla Ng'endo wa Maganjo nĩ ũcio. Nĩ njega rehe cigana. Gĩkundi kĩu nakĩo nĩ kĩhota kũngania ciringi 8,000 na 400. Twĩna gĩkundi kĩu kĩngĩ gĩa Charles Konya na ũhoro ũcio ngũtigĩire Madam Wathuo na arĩa tũrĩ nao nĩ moke. Gĩkundi gĩa chairman nĩ ũcio. Nĩwe ũcio wĩtanĩtio na andũ acio. Na kĩu kĩna andũ aingĩ mũno koguo corruption yathire hau chairman. Igada. Gĩkundi kĩu nĩ kĩhotete kũngania ciringi 32,000 na 700. Thank you. Gĩkundi kĩu kĩngĩ nĩ gĩa Samuel Gotho nĩ akoretwo e committee member. Andũ ake meha. Haya, no nĩ arakoretwo atũhete ciringi 6,000. No akũmenya ũguo na ciĩ bengi. Gĩkundi kĩu kĩngĩ nĩ kĩa nyina wa twana wa Rũci eha. Wa Rũci nĩ ũcio. Wa Rũci twamũheire mbeũ ĩno nyinyi othe amacokanĩrĩrie wa 100 wa 200 macokanĩrĩrio tondũ no wega kũrutwo kũheana. Koguo Wa Rũci nĩ ũcio meha. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani vijana matietagĩrĩra acio. Nĩ mahotete kũngania ciringi 12,000 na 700. Twakinya hau ithe wa Njeri reke ũndũ. Gĩkundi gĩa Samuel Ngotho nĩ ithe wa Njeri ũrũgamĩrĩire na nĩ mahotete kũngania ciringi 17,000 na 700. Mbeca icio imwe mũraigua tũkiuga imwe ciĩ bengi na icio kaci nĩcio twakĩneana. Koguo rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ ngũhe Mama Joan our patron nake atũtwarithie hau hangĩ. Thank you very much. Mũrĩega tigai kũnoga.
nĩ tũgwĩka na ihenya mũno na ngacokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ muoka kanitha ũmũthĩ. Ndarora ona hĩndĩ ĩrĩa ngumĩte na hau ũguo thutha kũgĩra thogithi ndona nĩ mũkĩte, ndakena na ndamenya mũhiko nĩ mũharĩrĩirie. Nĩ kũrĩ andũ arata akwa ngoretwo ngĩaria nao na nĩo ndĩrenda moke haha nĩgetha marũgame na niĩ ndikaigue heho toguo chairman arũgama na andũ ake. Ũkai andũ akwa. Ujeni, Bagathi ndoke. Lucy ndoke. Ukai reke idige kumwita marĩtwa. Kujeni tu, simame na mimi. Athuri mũtiũke arĩa twarĩtie nao mũrũgame na nyina Joani. Haya, kujeni. Ukai haha. Tukwanjia na Bagathi. Bagathi nĩ anjĩrĩire 10 na nĩ atũrehera, mũhũrĩre irũhĩ. Ithe wa Mbũi anjĩrĩire 5 na nĩ andehera, mũhũrĩre irũhĩ. Aranjĩrĩire 10 na arahoya Ngai mũno amũhe na nĩ ciakinya, ira itirakinyĩte ciakinya, mũhũrĩre irũhĩ. Aranjĩrĩire 5 na nĩcio ici, mũhũrĩre irũhĩ. Nĩ 5 na nĩ ekĩrĩte paybill-inĩ, mũhũrĩre irũhĩ. 20 na nĩ aranjĩrĩire, mũhũrĩre irũhĩ. 20 Mwathani amũrathime, mũhũrĩre irũhĩ. Karĩngĩ thĩ nĩ njega ici, aranjĩrĩire 5 na nĩcio ici. Nancy nĩ aranjĩrĩire 5 na nĩcio ici. Paybill-inĩ. Aya, thengio. Igĩrĩ nĩ njega mũno mwana witũ, thengio. Esther nĩ njega 5, mũhũrĩre irũhĩ. Nĩ ngũrokete Gĩthũngũ, onokorwo tũtiamerire nĩ haraharire tũbeca tũigana ũna, ndanengerwo 5,000 na 700 ma 50 nĩcio icio. Ani daktari nĩ atũrehera 3, thengio. Nĩ kũrĩ andũ mahete mbeca na M-Pesa na ngacionganĩrĩria. Nĩ hetwo nĩ John Njaga na ndĩramũthaitha mũno tondũ nĩ aranjĩrĩte ndakũhe mbeca, ndĩramũthaitha arahe ciringi 10,000 arĩ o kũrĩa US. Reverend Chris onake nĩ araheire mbeca, arahe 5,000 na ira itironekanĩte, no kĩroko nĩ ikuonekanĩte, tũkera Ngai nĩ wega. Ngarĩria kamwana gakwa getagwo Collins Mũcerũ karahe 5. Joani wakwa arahe 5. My daughter-in-law arahe 5. Mary Chege mũtumia ũrĩa watũhunjĩirie haha arahe 5. Na ũcio reke njĩkĩre macicio. Rĩkia na ihenya, nĩ njaragia na ihenya. Mũndũ gwĩtwo Aida arahe 5. Nake Ngure arahe 2. Lucy Kimani ahe 2. Robert Mwangi wakwa ahe 1,000. Sisre ahe 2,000. Na Anne Wangeci onake agadie nĩ kĩndũ 2 ũguo. Thengio. Rĩu ndĩrenda athuri acio angĩ othe matanoka haha mare raini haha moke tu support kwaya na ihenya. Jenny, athuri kirai. Athuri mũrĩega, athuri please ũkĩrai na ihenya tondũ mũrĩ andũ meguthangaga.